Genesis chapter 15, verse number 2 there. Genesis chapter number 15, verse number 2 to 4. Thank you very much. Good, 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 good. Nake Abrahamu akĩũria atĩrĩ, Mwathani Jehova, ũkahe kĩ hihi kuona atĩ ngũtũũra itarĩ mwana, na atĩ mũndũ ũrĩa ũgatuĩka mũgai wa mũciĩ wakwa nĩ Mũdameski ũyũ wĩtagwo Elezieri? Nake Aburamu agĩcokia atĩrĩ, Ndũgũkĩona, nĩ ũnjagĩtie mbeũ, na rĩ, mũndũ ũcio ũciarĩirwo gwakwa nĩwe ũgatuĩka wa kũngaya. Na atĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkĩmũkinyĩra, akĩĩrwo atĩrĩ, mũndũ ũcio tiwe ũgatuĩka mũkũgai, no rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkoima mũthimo waku we mwene nĩwe ũgatuĩka mũkũgai. Let's go back again, verse number 2. Let's go from verse number 2. We walk again together. Nake Aburamu akĩũria atĩrĩ, Mwathani Jehova, ũkahe kĩ hihi kuona atĩ ngũtũũra itarĩ mwana, na atĩ mũndũ ũrĩa ũgatuĩka mũgai wa mũciĩ wakwa nĩ Mũdameski ũyũ wĩtagwo Elezieri? Now, nĩngwenda ũndũ ũyũ ũingĩre meciria-inĩ maku hanini. Ĩno nĩ ibuku rĩa Genesis, na twĩ chapter number 15 of Genesis, na twathoma kuma verse number 2 to 4. The content in there nĩ ya kwamba kũmenya sometimes some things don't go to the right people. In your life, ũikaraga ũkĩmenyaga there is another person always ready to take advantage of your not understanding. He mũndũ ũkoragwo ready to take advantage of what you don't understand. Somebody may take advantage of you not being allocated or allocated. Most of the times, and I repeat again, themes or things doesn't go to the right people. Na nĩkĩo ndĩrenda kuga o thaa ici, ona itanathiĩ mũno, kĩrĩa gĩothe Ngai aharĩirie nĩ gĩaku gĩtigathiĩ na mũndũ ũngĩ. Amen. Tondũ rĩu nĩ weiguĩra we mwene. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgũtura ta ũkĩrorera ũndũ warĩ waku wĩna mũndũ ũngĩ, ũkĩrorera kĩndũ kĩarĩ gĩtuĩke gĩaku kĩna mũndũ ũngĩ. And I am speaking as a prophet and like a prophet because I'm the one who is on the altar right now. Anything that was supposed to be yours, anything that was meant to be yours, will never be taken away Amen. by another person. Oh, yes. In Jesus' mighty name. Amen. Since the days of John the Baptist, the Bible says the kingdom of God Oh, yes. suffereth the violence, and the violent shall take it By force. by force. Atĩ kuma hĩndĩ Johana Mũbatithania, ũthamaki wa Ngai nĩ wa kũginyanĩrwo, na arĩa agiginyani mawĩgwatagĩra kĩa hinya. Ngai arĩikũrũkĩria moko maku hinya thaa ici, Oh, yes. nĩgetha moko maku manjie gũtambũrũka na kũnyita kĩrĩa gĩ gĩaku. Oh, yes. Violently, faithfully, by fire, by force. Oh, yes. Kũrĩ indo ingĩ ũtangĩcigũthũkĩra, itingĩtiga gwĩka ũrĩa cigwĩkaga. Gũtirĩ ng'ombe ĩrĩa yarutũrũrwo mũgũnda ĩhoreirio kana kũhoreire nĩ kugĩrĩrio ĩgĩtagwo, na ndiũĩ na kũu gwitũ ng'ombe nyingĩ nĩ ciĩtagwo munge. Ndiũĩ nĩkĩ itũma citwo munge na Monica. I don't know. Kwarĩ ng'ombe Monica, munge, njirũ, na he ĩmwe itũ yetagwo karendi. Ikarendi tondũ ya rendi ĩtagwo karendi. Nĩ mũrarikana ng'ombe cianyu atĩ yanyu yetagwo nguno, meni, he meni. Nyamũ ĩyo ĩngĩatonyire mũgũnda, nĩgetha yume no nginya yugĩrĩrio na ĩrwo umĩra mũgũnda, meni, we meni, coka meni, ehera hau. Yaragĩrio ta mũndũ, we nguno, thiĩ. Kwĩ nyamũ citonyaga mũgũnda citarutagwo kahora, na ndĩrakorwo nĩgetha nyamũ yothe ĩ mũgũnda gwaku rĩu ũmiugĩrĩrie yehere mũgũnda. Ũmĩre irio ciaku ticio we ũrĩaga nyeki kana mahuti marĩa wareherwo, no mũgũnda nĩ wa irio ciakwa. Akorwo nĩ herothe yaku, shaitani nĩ ehere mwĩrĩ waku, mũrimũ nĩ wehere mwĩrĩ waku, cira nĩ wehere mũtwe waku, gũtunywo nĩ kwehere gwaku. Ugĩrĩria maũndũ mau ũkĩmerega rimialo. Oh yes. In Jesus' name. Kũrĩa cibataraga kugĩrĩrio ikĩiguaga kahora. Ĩĩ, no nginya mwĩre mũrimũ ca Oh, yes. thĩna ca ai kotangĩtambũrũkia guoko gwaku kũrĩ na hinya uge ndikahũta, Ndikahũta. ndikararĩra, Ndikararĩra. na nĩngakũra, Na nĩngakũra. na ndikauma nyonete. Ndikauma nyonete. Ngai atiganĩirie Ngai atiganĩirie. mũndũ mwĩhokeku, Mũndũ mwĩhokeku. ona ciana cia mũndũ ũcio Ona ciana cia mũndũ citikarara ihũtie. citikarara ihũtie. Ũmũthĩ nĩndanĩrĩra. Ũmũthĩ nĩ I am a winner. I am a winner. In Jesus' name. Oh yes. I am telling you, korwo niĩ ndĩ mũndũ o kawaida, korwo ndĩ mũcirika wa kanitha, ingĩkoragwo ndĩ wa mbere gũka gũkũ. And this is the place I would love to be every time. Na niĩ korwo no kũhotekeke Ngai akandeithia mũthenya ũmwe ngorwo na kanitha ũrathomwo 7 days kuma Monday nginya Monday, acirika magathiĩ magoka, aya magathiĩ magoka. This can be the best thing I can do. This is the best thing I feel like doing. This thing that I love doing. This thing that I hear doing. This is the command I received to do. Because hĩndĩ yothe ndarũgama haha no nginya ũkanyitaga ũndũ ũrĩa ndĩrakwĩra, na nĩgetha mauma na kũu nja mũhotane mbara. Let me tell you, we may never have a very close relationship with you, because twatigana niĩ ũinũkaga kũngĩ nani kũngĩ, gwakĩa rũciũ ũthiaga kũngĩ nani kũngĩ, kwanyu nĩ kũra nĩ na gũkũ gwitũ nĩ na gũkũ. Nĩ hinya mũno tũtuĩke nĩ tũkonana nawe, tũtindanagie, tũraranagie, tũikaranagie. Amwe anyu ndĩmoĩ ũthiũ, ndimoĩ ũndũ ũngĩ, ona rĩtwa ndiririkanaga. But the truth is, he kĩndũ kĩa Ngai gĩatũmire ũke harĩ ni na ni njũke harĩ we. Na kĩrĩa gĩgakenia mũno, mũthenya ũmwe nĩ ũkaragia ũhoro wa bishop wetagwo JJ, watũbundithirie, watwarĩirie, tondũ amwe anyu nĩ magathiĩ rũraya, angĩ nĩ makũgũra mĩgũnda kũngĩ, angĩ nĩ mekũgũra mĩgũnda na gũkũ Kajiado, angĩ mathiĩ na gũkũ Naikuru. Nĩ no, mĩethere-inĩ no tũranwo na twage kuonana hĩndĩ ĩngĩ, na tũkagarikio na gũkorwo nĩ twageithanirie. Na nĩ rĩmwe nĩkĩo muonaga ngamwĩra mũke ngenda kũmũgeithia, nĩgetha ngakoragwo nĩ tũgeithanagia na inyuĩ, because I love you people, I love you so much, I love serving you, I love ministering to you. But one thing I wanna tell you, niĩ nĩ ũkariganĩrwo nĩ niĩ, no maũndũ marĩa ngũbundithĩtie na ngũbundithagia mau matikariganĩra, tondũ nĩ megũgũtwara ikinya ũgatũra ũririkanaga. Na nĩkĩo gĩatũmire njiarwo, kĩu nĩkĩo gĩatũmire njiarwo. I have come to tell you, angĩkorwo hena ũndũ waku wanyitirwo nĩ mũndũ ũngĩ agĩtuĩka nĩwe mũgai wa ũndũ ũcio, mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arohagũrania agũcokeria marĩa marĩ maku. Oh yes. Amen. We are living a life of competition. Oh yes. We are competing with evil people. Oh, yes. We are competing with evil people, wrong people, dangerous people. Arĩa ũiguaga thĩinĩ ibuku rĩa Johana atĩ he mũthuri watindire akĩhanda mũthenya mũgima mũgũnda wa ngano, agĩtinda akĩhanda na andũ a wĩra, no rĩrĩa athiire toro hagĩũka thũ yake ĩkĩhanda mĩigua kũu ahandĩte ngano. Ũguo mũikaraga mũĩ ũũ, nĩ harĩ thũ yaku ĩkoragwo yetereire ũbange maũndũ yũke ĩthũkie. Oh yes. Ũirĩtu waku ũmenyerere, ũcoke ũhikio nĩ mũndũ ũtarĩ na bata nawe, agũthũkie acoke agũtige. This happens, this happens, this happens. Ũcokanĩrĩrie wĩra ũke ũthũkio nĩ your brother, ũcokanĩrĩrie mũciĩ ũthũkio nĩ mũtumia, ũcokanĩrĩrie mũciĩ ũthũkio nĩ mamu wanyu, ũcokanĩrĩrie maũndũ. Kwĩ ngoma ciho ciũrũraga, ũrĩe wega na ũnyue wega, ũkarengwo kũgũrũ, ũkagwa na nduthi, ũkaunĩka kũgũrũ, ũgeka accident, ũkaunĩka mbaru, akĩhĩa nĩ mwaki, ũgathũka ũthiũ. Kwĩ ũndũ cikoragwo ciĩ ready following you to take a chance to bring you down. But because I'm a prophet and I'm speaking to you under the hour, under the time of the Holy Spirit of God, rungu rwa mathaa na mahinda ma Roho wa Ngai, I declare and say, gũtirĩ gĩaku gĩgũthiĩ na ũndũ ũngĩ. Amen. Gũtirĩ nyama kana mũrimũ kana mwaki kana mũtino gathũkio mwĩrĩ waku. Jehova Ngai witũ aroigua ihoya rĩrĩ, Amen. that he may protect you all the time, Oh, yes. that he may protect you all the time. Oh yes. In Jesus' name. Amen. The Bible have said something. Something I Have never listened to any speaker speaking about this. I have never spoken also. Ndindahunjia that part na ndanahĩtũkĩra ndinakorwo ndindakorwo ngĩciria ũhoro ũcio kana ngĩtarania. But when I was preparing myself at night, I came through that verse of the Bible and I had the spiritual influence pushing me to speak about it in a very short way. Genesis chapter 15 verse 2. Atĩ nake Ibrahimu Akĩũria atĩrĩ. Aca, gũtigũthoma, ketũthiĩ kethiĩ ga speed kanini. Ibrahimu akĩũria atĩrĩ, Mwathani Jehova, ũkahe kĩ? Because nĩ wonire flyer ya group ya kanitha na nĩ ngũmũhoya mũrore group ĩyo, na tondũ tũheagwo sermon o ũtukũ o rũcinĩ, kindly thomagai sermon icio, nĩ twĩkĩragĩrwo message every other time. Thomagai, na nĩ ndoraga comment section ngona kana nĩ mũthomire kana mũtinathoma. Maybe you read or you ignore. Maybe you think you are not equal, ũiguaga ona ndĩ kanitha-inĩ we ta wĩ ta ũtarĩ wa bata, kwĩna arĩa ao ta ũtarĩ ho, we arĩa ao nĩwe, we nĩwe ũrĩa ao, koguo not anybody else, is you, we nĩ weũ. Ingĩra hau uga amen, do your receiving message atĩ nĩ wathoma. Roraga group ĩyo nĩgetha ũkamenyaga what we are doing and what we are saying. Na wakorwo na ndĩraugire rĩngĩ, akorwo wĩ mũndũ arrogant kana mũndũ rude kana mũndũ ũtarĩ ngoro njega, tũtigũgwĩka ũndũ ithuĩ ta kanitha. Even leaders, gũtirĩ mũndũ no mwe tũraingata kanitha kana tũgera ũndũ. Kĩrĩa tũrĩkaga no gũgũtiga. We shall leave you behind. You will try to reach the train but you will not be able because we will leave you. The church is moving. Nothing can hold us, either Deborah, Gideon or youth or security or the Sunday school. Nothing can stop the church. The church will keep moving. We will not wait for you. We will not wait for you. We not wait for you, brother. We not wait for you, dada. Tũtigũgweterera na tũtigũgwetha. Kĩrĩa kĩngĩtũmakia mũno nĩ tũngĩũka kanitha tũkore gũtirĩ itĩ, tondũ tũtingĩhota kũrũgama nginya service ĩthire. Kĩrĩa tũngĩkinyĩra mũno kĩngĩaga nĩ gĩtĩ. But individuals, we cannot let you be wherever you want to be and be with us. Now, in the message here apostle, he said that prayer is like a magnet, and I spoke about magnet, the way magnet works. Gĩkorwo gĩgũithia ciringi kana mũcumari wĩna gacuma kau getagwo ga spark, nĩ kagucagia kĩndũ kĩu. So I was teaching you that the prayer can bring you up and take you from the bottom you may be. Na tondũ ũyũ tiguo ũhoro ũrĩa tũragerera mũno, I am taking you to another dimension, atĩ haha rĩ nĩ gwakinya kũhoya o rĩngĩ. Twĩ mahoya-inĩ na mũndũ ũrĩa ũrahoya nĩ Ibrahimu, na athiĩ mbere ya Ngai amwĩra atĩrĩrĩ, Jehova, Jehova, Mwathani Jehova. Kwanja aramwĩta marĩtwa make merĩ. Mwathani Jehova, ũkahe kĩ hihi? Aya nĩ mahoya. Oh my God, ũyũ nĩ mũthuri ũrĩa twĩtaga baba witũ wa kĩĩranĩro, aturĩtie ndu mbere ya Ngai na arera Ngai atĩrĩrĩ, Jehova, ũkahe kĩ hihi? Ũkahe kĩ hihi? Awa, ũkahe kĩ? Ndikana nĩ ũkinyaga handũ we ũkoria Ngai ũguo. Ndiũĩ kana nĩ ũririkanaga kũrĩa umĩte, ta kũu tũina ndarora kũrĩa nyumĩte nginya thaa ici, ũkoria Ngai, ũkahe kĩ? Nĩ ũrĩ wetara ũhonokete mĩaka igana, ũikarĩte kwa Ngai mĩaka 30, wĩ mũirĩtu, wĩ mwanake, watũirwo kwa Ngai, rĩ wĩ mũthuri, nĩ ũrĩ waturia mũru ũkoria Ngai, Ngai, ona tigana kũnene toka priesthood, kuma kũrĩa twambĩrĩrie kanitha abe, kũrĩa guothe tũgereire kwa yuthi Arboretum, tũgathiũrũrũka Simba Center, nĩkuo twaumĩte, tũgathiĩ nginya Cool Breeze, twĩ haha, Mwathani, ũkahe kĩ hihi? Wĩra ũyũ wothe rĩ, ũkahe kĩ? Ona niĩ nĩngũragia Ngai, tondũ nĩ ndutĩte wĩra ihinda inene, wĩra wa gũtihio ngoro, wĩra wa gũcamba na kũrumwo all the time, kũhinyĩrĩrĩka, kwaga mbia, kũhũrarĩra, kwaga nginya kĩndũ ũngĩhumba. Ngai, ũkahe kĩ hihi? Haha nĩ hega mũno mũndũ gũkinyaga ũkoria Ngai kĩũria kĩu, and God is a very good man in answering. Ũkahe kĩ? Ibrahimu atanacokerio agĩtambũrũkia cira wake oe mahoya-inĩ, kuona atĩ ngũtũũra itarĩ mwana. Tarora, Ngai, rũgendo rũrĩa tũthiĩte nawe na ndĩ haha, ngũtũũra itarĩ mwana. Ndenda twarane na niĩ, no korwo wĩraga Ngai, ndungatĩte ngĩthiaga magũrũ, Ngai, ũkahe kĩ? Narĩ korwo no ũhe gakari ga kũhunjia, no ũhe tu gakari ka wĩra, nguaga wĩra wakwa na mũgongo. Ciondo ciakwa itũraga mũgongo mĩtũngi. Ngai ũkahe kĩ? Ngai ndirĩ ndatĩra handũ harateithio mũndũ, ndanateithĩrĩria arĩa mena mbiru cia thibitarĩ, ndanateithia arĩa marathiĩ thukuru, ndanetwo harambĩ nganetĩka. Baba ũkahe kĩ? Ũkahe kĩ? Ndarĩ mũthuri wa kanitha kana ndũire kuo, ũkahe kĩ? Nĩ ndutĩte icunjĩ cia ikũmi na mĩhothi, ũkahe kĩ? Andũ aitũ, nĩ wega gũtuĩkaga selfish rĩmwe, nĩ wega rĩmwe kwĩyenda, na nĩ wega kwĩyenda tondũ ndĩrakũrĩ nĩ kũ parameter ya gũthima ũrĩa ũkwenda ũndũ ũngĩ mũndũ ũngĩ, tondũ Bible yugaga endaga enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa. Koguo parameter cia kwenda mũndũ ũngĩ nĩ ũrĩa wĩyendete kwanza, nĩgetha ũgĩe na gĩthimi gĩa kwendana atĩa. This time now you just be selfish and go before God. Nĩ ũhoeire bũrũri, nĩ ũhoeire andũ, nĩ ũhoeire aciari, nĩ ũhoeire ciana. Now take yourself before God yourself, na ũririkanie Ngai ndarakaraga. Nĩ aririkanio nĩ Hezekia marĩa aneka, kĩmuongerera mĩaka 15. Ibrahimu arauga ngũgĩtũra itarĩ mwana, ũkahe kĩ? Agĩcoka ũguo ũndũ wa kĩeha mũno, na atĩ mũndũ ũrĩa ũgatuĩka mũgai wa mũciĩ wakwa nĩ mũndemesiki ũyũ wĩtagwo Ezekieli. Ngai, ta imagine ũkinyĩte ũkagĩa indo, ũmenye Ibrahimu no umĩte na mbũri Mesopotamia kũrĩa thaa ici gwĩtagwo Iraki, na ng'ombe iria ikoragwo Isiraeli citaga iria ta maĩ kuma Mesopotamia, nĩ kũrĩa atũire na ithe na kĩ na matiarĩ hoi Ngai, nĩ kũgarũragarũrirwo nĩ Ngai na nĩ kwaumire na ndũrũme icio wonaga ũngĩrora Mesopotamia ndakũrĩa kũu gwĩtagwo Iraki today. Now mũndũ ũyũ indo iria acokanĩrĩirie ciothe rĩu nĩ aturia ndu na indo ciake, amba kwĩyeheria, oria Ngai, indo ici ciakwa ikagaywo nũ? Agĩikũrũka hau thĩ akiuga, na angĩkorwo ti ũyũ mũndemesiki ũyũ wĩtagwo Eliezeri, no gũkorwo ũikaire haha na indo ciaku irathiĩ na mũndemesiki. Sir James, ithuĩ tũtirĩ andũ a gũte glory. We have to remain shining and doing what we are called to do. Oh yes. Inyuĩ mũtirĩ andũ a gũte glory. Akorwo he mũndemesiki wetereire gũkũgaya, wetereire kuoya ithenya rĩarĩ rĩaku, wetereire kuoya mũndũ warĩ waku, mũndemesiki ũcio ũmũthĩ nĩ tũramũkĩrĩra. Oh yes. Tondũ gũtirĩ kĩndũ gitũ Oh, yes. gĩgũthiĩ na mũndemesiki. Amen. Oh yes. Ndũngĩhota gũtungata Ngai pristine no irathimo ciaku igathiĩ na mũndemesiki. Ndĩraugire rĩngĩ na rĩngĩ o haha kĩgongoni-inĩ gĩkĩ, ũyũ wĩra mũrutaga ti wa tũhũ. It is not in vain. Ngai aromũnyitĩrĩra, kĩrĩa mũkagaya gĩtigathiĩ na mũndemesiki. Oh, yes. In the name of Jesus. Amen. Ibrahimu araria Ngai, rĩu indo ciakwa rĩ cigathiĩ na mũndũ ũyũ? Aha, ladies, young ladies, young ladies, ndĩrenda kũmũkanĩria roho ũcio wa kwendaga kũhikio, ũgacoka mũndũ ũrĩa ũngĩ akũhikia ũgekora ũrũgamĩrĩire ũhiki wa your friend. Nĩ friend wahika, we nĩwe ũroĩ nĩ ũrahikio, no ũhiki ũcio na mũndũ ũrĩa arĩa akũhikie, we ũkarũgamĩrĩra ũhiki akĩhikania. Mũndemesiki ahuririe mũndũ. Ona inyuĩ arũme, ũkendaga na mũhiki, mũkenda na mũthaka, mũgatindaga nake, na ũgatua nĩ ũkamũhikia na ndũrĩ waria wathaka, ũtigĩre mũndemesiki nĩwe ũgatũra ngũ cia ũhiki wake, we ngũ cia gwakia mwaki wa kũruga mũcere ũhiki-inĩ wa mũhiki mwatindaga nake mũthaka takĩ, no ndwamenye ũrĩa gwathire. Ndĩrenda ũ imagine ũhĩtwo wĩra wa gwatũra ngũ ũhiki-inĩ wa mũndemesiki na ngero yaku. Mũndemesiki ũikarĩte kwa Ibrahimu nĩ kwandĩkĩtwo wĩra. The Bible calls him a stranger. He is just a stranger, nĩ mũndũ ũkĩte tu, nĩ mũgeni, but mũciĩ ũyũ ndũrĩ mwana. Na Biblia yugaga wega biũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo atĩ mũndũ mwega rĩ Atigagĩra nginya ciana cia ciana magai. I don't know whether you got that. Mũndũ mwega atigagĩra ciana cia ciana magai. Gũkũ kwĩna andũ ega? Ndĩrauga mũndũ mwega atigagĩra nginya ciana cia ciana magai. Gũkũ nĩ kũrĩ mũndũ mwega? Ta reke nyone ũmwe mwega. Ngai orotũma ũgatigĩra ciana cia ciana magai. Na ndũgakora wĩna bitterness, ndũgakora wĩna irumi. Ũkona mũndũ ũratiga kĩrumi angĩkũra nĩakoragwo mũrakaru, na mũndũ angĩkũra akũre e mũthĩni atiga irumi tu. Now mũndũ mesiki e haha, na tondũ mũndũ mwega atigagĩra ciana magai, ndakuaga na indo. Ibrahimu nĩ aramenya ndirĩ na matukũ maingĩ ma gũtũra, no indo ici rĩ ngatigĩra ũ? Akarora akora Ngai, Ngai wĩra wakwa wothe ngatigĩra, ona ti Mũyahudi, nĩ stranger. Inuĩ ngũmakie thaa ici kũ indo ciaku cioirwo nĩ stranger na ndũĩ. Maybe harĩa tũrĩ tiho tũngĩrĩ. Angĩ maikarire gate-inĩ mamũkagĩra irathimo. Ta ririkana, if I had all my time, ngũbundithia ũhoro wa Daudi, mũriũ wa Daudi. Mũriũ wa Daudi aumĩte gwa ithe agaikaraga gate-inĩ, na Daudi nĩwe mũthamaki. Mũndũ ũrĩa ũroka kuona ithe akamũgeithia, akamwĩra woka kuona baba, ĩ njĩra thĩna nĩ ũrĩkũ? Akamwĩra nĩ mũgũnda wakwa, anga ũrakuirwo nĩ rũĩ na ha na ha na harakwo nĩ andũ mareka mathoko hau. Akamwĩra ĩka ũguo, ĩ coka, ũndũ ũcio nĩ wanjĩra, ũhoro ũcio nĩ ũgũkinya, tondũ gũkũ kwĩna challenge, tondũ baba mĩoere yake ya maũndũ rĩ, I think rĩrĩa gũkagĩa na mũndũ ũngĩhandũraga issues wegega rĩ, mateta matingĩkorwo kuo, no tondũ nĩ baba ndagũteithia, nĩ ngũmenya ũrĩa ndĩgũteithia. Agarũragĩra andũ hau, na ũndũ ũrĩa mekaga kĩndũ gĩtagwo coup ya kũgarũra thirikari kana kũgũithia kanitha. Nĩ taya rĩu maikarĩte nani haha, mũndũ othe mangĩrũgamia harĩa mamwĩre ũndũ nĩ ekũigua. Mũndũ akĩgarũrwo thirikari ndamenyaga, akoraga andũ mathire tene, wĩra ũrutĩirwo rungu wothe kahora. Ngai witũ arotũteithia. Hey, Absalomu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa araruta, kũgiria andũ makinye, gũtũma andũ mathũre ithe tondũ matirahingĩrio maũndũ mao. Now listen to me, Mũndemesiki no aikare ngĩti-inĩ, na no gũkorwo twagĩte gũthiĩ hanene niĩ nawe, tondũ okorwo maybe harĩa twetereire Ngai oke, he mũndũ warũgamire mbere hanini oyage ithenya rĩaku na agekĩra mũhaka. Danieli mũnabii ahoire Ngai, mahoya magĩkinya nyũmba ya mahoya. Kwenda twathomithĩtio, ndirĩ no atũthomithĩtio ũhoro ũcio gũkũ kũrĩa kũrĩa araika arĩa moyaga mahoya na harĩa matwaragwo nyũmba ya kwamũkĩra arĩa mararathimwo, ũguo noguo gũkorwo kũhana. Can you imagine araika gũcokia? Nĩ macokirie, no haha igũrũ hagĩtonya Mũndamesiki akĩnyita mahoya ma Danieli thikũ 40. Danieli ndonire kĩndũ until igũrũ rĩa muvire. I want to speak to you, akora ũndũ wehingĩrĩirie we na irathimo cia Ngai, Ngai na ũndũ wa tha ciake arokwehereria ũhoro ũcio. Amen. Oro nani arojehereria ũhoro ũcio, aroehereria kanitha ũhoro ũcio. Any demon that can stand between you and your success, Ngai aroeheria ũthamaki ũcio in Jesus name. Nĩkĩ kĩratũma nyone andũ amwe mangĩagĩire ngari tene gũkũ na ciko ngari icio? Hey, ndĩrakĩona andũ mangĩrĩ ahiku, ahikania mathire kũ? Angĩ nĩ makuire, angĩ nĩ moragirwo. Ndĩrakĩona mawĩra manene, ona ndĩrakĩona andũ magĩrĩirwo gũkorwo nja ya bũrũri ũyũ. Some of you are not supposed to be in Kenya. What made the visa not to be given? Who did that? Angĩkorwo visa yaku ĩnyitĩtwo nĩ Mũndamesiki, Ngai witũ aromehereria rĩu. Akorwo biacara yaku ĩnyitĩtwo nĩ Mũndamesiki, nĩ ehere hau rĩu. Amen. Angĩkorwo kĩrathimo gĩaku kĩhingĩrĩirio nĩ mũndũ, Oh, yes. Mwathani arokũhonokia hau rĩu. Amen. In Jesus name. Oh yes. Mũndamesiki no nginya ngumo yaku na agirio ũtĩo nĩ andũ arĩa mangĩgũtĩa, tondũ arũgamaga harĩa andũ marĩ agatuĩka nĩwe mwamũrwo, nĩwe mũgai, agagũthũkĩria integrity, agagũthũkĩria standards, tondũ nĩ mũndũ mũtũme nĩ shaitani aikare hau. Ibrahimu agĩturia andũ akĩra Ngai. Kwanja amwĩta wega, Mwathani Jehova, ũkahe kĩ hihi? Ũtonga wakwa na indo ciakwa rĩ, ikagaywo nĩ mũndemesiki ũyũ, tondũ ndikĩrĩ mwana. Ngai rĩ, tũngĩcoka hau thutha njoro, tũcoke scripture-inĩ ĩyo rĩ, no wone Ngai ũrĩa arera Ibrahimu. Nĩaigua mahoya tondũ nĩacokagia mahoya, na nĩaigua ruo rũrĩa na mũthuri ũyũ. Verse 3. Nake Abrahamu agĩcoka akiuga atĩrĩ, Ehe. Ndũgũkĩona nĩ ũnjagĩtie mbeũ, na rĩ, mũndũ ũcio ũciarĩirwo gwakwa nĩwe ũgatuĩka wa kũngaya. Taigua mũndũ wokire na nyina make, nyina akĩandĩkwo wĩra hihi kũu gatagatĩ-inĩ kau rĩ, ehũrithania na arĩa mandĩkĩtwo wĩra kũu arũme agĩa nda. Ĩgu mũtumia ũyũ warĩ o kũu ũguo mũndũ mecikia agĩtĩkĩrwo advantage, akĩgĩra nda kwa Ibrahimu, agĩciarĩra kũu, tondũ mũndũ wa wĩra ndagĩrwo kũingatwo akĩgĩra ihu kũu. Ona nĩ kũrĩ andũ mandĩkaga couple, mũthuri na mũtumia magakoragwo kũu, magũthiĩ na mbere na kũgĩa ciana ciao o kũu. No we wĩ gĩtonga, we mwandĩkani, ndũrĩ mwana waku, ndũrĩ kĩndũ gĩaku. Kũngĩgakinya kwĩgaya, no neire mũndemesiki ũyũ. Ndahoya Ngai wa igũrũ o rĩngĩ ũmũthĩ, Ngai amũhe agai, Oh, yes. amũhe indo, Oh, yes. na amũhe agakũgaya. Amen. Aromũrathimĩra ciana cianyu, cikamũciara na imũtue na ikagaya indo. Oh, yes. Ngwĩrire some things are with the wrong people, with the wrong people. I think mĩaka ĩrĩa hunjĩtie, anga ndiagĩrwo korwo Kahawa West, no korwo ingĩkoragwo, I think ingĩhunjagia taũni kĩkanitha kĩnene gĩ cathedral, anga ndingĩrĩ gũkũ we kĩrĩ kĩnyũmba kĩnene, kana njĩtĩkanie na inyuĩ, onakorwo ndiathire kũu kana ndiakinyĩrĩirwo hau. Mũndũ meskini agiririe inyuĩ no mũhote tũgathondeka kanitha ũyũ gũtuĩke gĩkathedral kĩnene. No kũhotekeke ũguo? Oh, yes. Athuri, no tũhote ũguo? Ĩĩ. No mwende ndikanakue tũtarĩ cathedral? Ona ndĩ mũkũrũ ngona kanitha ũrĩa watigwo nĩ cathedral. Oh, yes. Ĩtiguo mũraihu biũ na igũrũ na wĩna balcony. Cathedral nĩ cathedral, ĩ cathedral njega. Maybe in those years I would have been there. Mũndemesiki na ndarĩ itherũ rũigua rũka nginya gũciarĩrwo gwaku, ũreciria gũkũ gũkoretwo andũ aigana oru na mena thĩna na kĩoneki, fighters of visions, destroying the rich people. Wamenyeka ta wĩna mbia, ũgaikĩrio matai mũno. Woneka nĩ ũngĩsupport bishop, ũndũ ũcio ũkathũka. Mũirĩtu ũrĩa ũngĩtungata wega agathũkio. Mũndũ mesiki arutaga wĩra ta ũcio nĩ gun, ũcio nĩ gun. Mũndũ mesiki nĩ gun. Ah, nĩkĩ areka gũkũ? Na kwanja Biblia ruga wega mũno, aciarĩirwo gwakwa. Kũrĩ maroho maciarĩirwo kwanyu nĩgetha magakũnina, na ti magwethererwo, maciarĩirwo kũu to compete with you. Angĩ mathũkagia wĩra no arĩa wandĩkĩte. They are there destroying you. You may not know by the look of face, but you will know through the Spirit of God. Aciarĩirwo gũkũ tene nĩwe ũkangaya. Hey, Ngai arondeithia na mũgambo ũyũ ndĩmweheranĩrie inyuĩ na mademesiki mothe marĩa menyihĩrĩire kwanyu, Oh, yes. marĩa menyitĩrĩire wĩra waku, Amen. marĩa menyitĩrĩire mwĩto waku, Amen. marĩa menyitĩrĩire gũthũkia rĩtwa rĩaku, Oh, yes. kana gũthũkia ciana ciaku, Oh, yes. kana gũthũkia rũciũ rwaku, Amen. kana gũkũharagania we na aciari aku. Ngai witũ arokũgitĩra. Oh, yes. Ngai witũ arokũmenyerera. Amen. The Bible says, Na atĩrĩ, na atĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkĩmũkinyĩrĩra. Tathikĩrĩria rĩu, Jehova nake nĩanjia kwaria, na nĩ inyuĩ ararĩria, na nĩwe ararĩria, na nĩ niĩ ararĩria. Atĩrĩ, Akĩrwo atĩrĩ, akĩrwo atĩrĩ, mũndũ ũcio tiwe ũgatuĩka mũkũgai. Mũndũ ũcio we ũgwĩciragia ta mũndũ, na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra mũndũ wothe ũrorĩtwo nĩ hinya, kana ũraigua ngoro yake ĩhũthũ, kana ũraigua ta ũrorwo nĩ hinya, kana toraga kĩrĩgĩrĩro, ndenda wambe ũigue ndũmĩrĩri rĩu. Ũguo areciragia mũndũ ũyũ nĩakoya kĩndũ, ndekuoya. Ona arĩa maraharagĩria matikuoya, ona arĩa mabangĩte matikuoya, ona arĩa meciragia nĩ ũgũkua, ndũgũkua, arĩa meciragia nĩ ũgaconoka, ndũgaconoka. Ona akorwo wĩ mũthinĩkanie rĩ, Ngai no egũkũrũgamia rĩngĩ. Oh yes. Amen. Ngai ndarekaga andũ ake maconoke. Taririkanai na nĩ ngamũhe ũhoro ũcio Sunday. Taririkanai Samson anyitwo nĩ mũhiki mũndemesiki ũcio mũfilistiano. Oka amũnyita etagwo Delila na nĩwe mũthaka mũno kĩanda kĩu, kĩanda kĩu kĩao arĩ Miss mashindano ma mashindanagwo Miss Kenya, we nĩwe wacindĩte kwao. She was number one, the most beautiful lady. Anyita Samson amũrutĩra wĩra mũru. Ũndũ ũrĩa mũnene rĩ nĩ kũmũnjithia njuĩrĩ, kũmũkũrithia maitho. Ehe, no Samson akĩhingĩrwo kũndũ kĩnyũmba ta gĩkĩ, ageni moka aketwo amainĩre, ainagĩra ageni. Ta imagine mũndũ warĩ na hinya wake wothe, ũnene wake wothe, a reduce to that nĩ mũndemesiki. Oĩ nĩ mũhiki ahikia, oĩ nĩ mũhiki mwega, oĩ nĩ good girl. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra thaa ici, if you are dating a woman that you see ndagagũtwara wega, kana mũndĩtĩte mĩaka 10, tigana na mũndũ ũcio, ndũkaneingĩrie thĩna-inĩ. Akorwo nĩ mũndũ ũrũmĩte nĩ gũkirĩrĩria ũrakirĩrĩria ndũhikĩte atĩ you are dating, no mwambirie counseling nginya mũtahikanĩtie. Goithia ndũmĩrĩri ĩyo, thengera irima rĩu, no ũkuĩre mbere. Ona ĩngĩaga gũkuĩra hau no ĩkuĩre mbere. Kĩo ũratinda hau atĩ mwanjirie bara. Hapana, ĩhĩ we. Ĩ, Filemona mwanjie bara na mũndũ thaa ici ndakũhikĩtie, no message cia irumi anga kĩ anga kĩ ĩ angohana na mũtikĩhĩkanĩtie, ũcoke ũtũrũmĩrĩre haha tũkũhithania haha. No ngera bishop ndakahithanie ũhiki ũcio. Waingĩra kaburi na magũrũ nĩkĩ? Ũrathiĩ kuo nĩkĩ? Nĩkĩ gĩgũtũma wenda basi kira we kira? No nĩ gũkiria ndagũkiria tondũ ndirenda gũtuĩka atĩ mwena ũngĩ. Wehorera we kira we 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 nĩkĩo ndĩramwĩra wenda we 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 mũndemesiki kira. Ũyũ no ta ũrĩa ngwĩrĩtwo nĩ carĩ mũthenya atĩ nĩ ndeyanĩrĩra, nake nĩeyanĩrĩra, nĩeyanĩrĩra. Ndamwĩra kire ndaraigua kira nda faster. Bũrũri wĩ thayũ. Thank you. Nĩguo ũngĩona nĩ kũroma wona mũndemesiki Pastor Iganjo, nyitĩrĩra mũndũ ũcio, mũhorerie tu. Mũhorerie tu, nyitĩrĩra kenjarĩrie kairĩtu gaka gakwa. Ũngĩkona mũndemesiki tiga kũmaka kana nĩ kũracĩtio, withdraw. Thayũ waku no tũrũ, ndũkaũcurĩrie mũndũ. Ona wakorwo na ciana etha kĩondo ũrũraga na gũkũ kĩendia marigũ na mĩeũ, rather than you kill yourself. May God bless you, Philemon. Don't surrender your joy to a Damascus person. Don't surrender your joy in your life kwa mũndemesiki. Thayũ wa ngoro yaku ndũkagaywo nĩ mũndũ. Whenever you notice a red flag, withdraw. Red flag, withdraw. If you dare to ignore the red light, the red light, ignore tawa wa red wa kana barabara-inĩ, that is an accident. What you are looking for is injuries or death by ignoring the red light. Oh my God. Mwana ũyũ rĩ, onake Ngai nĩ arona gũkũ gũtirĩ mwana. Na Ibrahimu nĩ amwĩra wega, baba, mwathani Jehova, indo ciakwa ikaya gũthira mwana ũyũ waciarirwo gũkũ ũretwo anga Eliasa. Ehe. And God answered. No rĩrĩ, No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkoima mũthimo waku we mwene, nĩ Ngai nĩaramwĩra tiga gwĩciria ũguo gwĩciragia atĩ nĩ ũguo. Ehe, ti ũguo gwĩciragia. Mũndũ ũrĩa ũgakũgaya we ndũthome u. No rĩrĩ, No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkoima mũthimo waku we mwene, mũndũ ũkauma mũthimo waku we mwene, nĩwe ũgatuĩka mũkũgai. Nĩwe ũgakũgaya. Amen. Rĩu haha Ngai ndararĩria Ibrahimu tondũ Ibrahimu ndarĩ kanitha gũkũ mũthĩ. Ibrahimu ũrĩa gũkũ nĩwe. Na tondũ Ngai arahũthĩra kanua gakwa ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Ndũgecirie indo ciaku nĩ igathiĩ na andũ matarĩ anyu Oh yes. kana matarĩ aku. Indo ciaku itikarĩo hobio hobio. Amen. Thithino yaku ndĩkorĩra thĩ. Oh, yes. Ũgima waku wa mwĩrĩ ndũgateo nĩ mũndũ. Oh, yes. Mũndemesiki ũcio rĩ ndakagaya ũndũ waku ona ũmwe. Indo ciaku igakorwo irĩ o ciaku. Uga Oh amen. yes. Amen. Ibrahimu ngwĩciria nĩ akenire mũno tondũ ũrĩa he mũndũ ũkauma mũthimo waku na mũndũ ũyũ rĩ nĩwe ũgakũgaya. Ũngĩthiĩ ibuku rĩa Genesis 25 verse number 5. Be with me there. Oh yes. Nake Ibrahimu akĩhe Isaka indo ciake ciothe. No rĩrĩ, ariũ a thuria ona tigana na maũndũ macio. Atĩrĩrĩ, nake Ibrahimu akĩhe Isaka indo ciake ciothe. Isaka nĩ waũ? Wa Ibrahimu. Mũndũ arasikia haha rĩu? Aca. Nĩ ehera rĩu indo nĩ ciaũ? Ithe ti cia Isaka, githĩ ti cia ciana cia Isaka na his nginya ithuĩ. Now there is something I want to catch with that. In the book of Galatians chapter 3 verse number 29, Faster, sir. Yes. Nĩ ũndũ wa ũguo, Nĩ ũndũ wa ũguo, andũ othe etĩkia nĩ marathimagĩrwo, nĩ marathimanagĩrio na Ibrahimu ũcio warĩ mwĩtĩkia. Ta iguai. Gũkũ na mwĩtĩkia wĩ gũkũ? Mũtikenyonie nĩ mwĩtĩkia. Ta thoma rĩu andũ aya moete guoko kũu. Nĩ ũndũ wa ũguo, Nĩ ũndũ wa ũguo, andũ othe etĩkia nĩ marathimanagĩrio na andũ Ibrahimu othe etĩkia marathimanagwo hamwe na Ibrahimu. ũcio warĩ mwĩtĩkia. Tatĩkiai atĩ Ibrahimu irathimo ciake arĩa matuirwo othe ciana ciake metĩkirie take agĩtuĩka ciaro rwa Ibrahimu, Jakubu na Isaka. Karaini kau gagakinya nginya harĩ o rĩ, atĩ indo icio rĩ cigacoka kũrĩ o. Akorwo wĩ mũndũ wa Ngai wĩtĩkĩtie Ngai, Ngai wa Ibrahimu, from today inheritance yaku na success yaku nĩ wagĩrĩirwo kũmĩona in Jesus name. Amen. Ũngĩthoma Genesis chapter 21 verse 10, they can relate so well. Tondũ wa ũguo, Tondũ wa ũguo, akĩra Ibrahimu atĩrĩ, akĩra Ibrahimu atĩrĩ, ingata ngombo ĩno ya mũndũ wa nja, ingata ngombo ĩno ya mũndũ wa nja, ona mũriũ, ona mũriũ, amu mũrũ wa ngombo ĩno ehe, ndangĩtuĩka mũkũgai hamwe na mwana wakwa igua ũyũ wĩtagwo ũgwĩtwo Ai! Isaka. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkũneneha. Ta imagine hauma mũndũ kaĩ mwana ũyũ Isaka indo ciake ihĩtĩtwo atĩa? Ta imagine harĩa mbere hekũregeirwo nĩ Mwezeri anga Mwezieri anga Eziari wa Dameski etereire akagaya. Ningĩ maikaikara-rĩ, etereire Ibrahimu aciare-rĩ, etereire Sara agĩe mwana-rĩ, ũyũ mũhiki wa wĩra nake. Andũ a wĩra aya nĩkĩ mekaga kwa mũthuri ũyũ? Tondũ ona ũrĩa nyina arĩ o kũu, anga ũrĩa mũruti wĩra. Ũyũ nake nĩ Haga. Haga nake nĩ ndungata. Ĩĩ, ũcio nĩ mwerekere mũno nĩ andũ a wĩra. Akorwo he mũndũ ũrutaga wĩra gwakwa, mweni please. Ĩĩ, mũmenyagĩrĩre. Gĩcoi kindly mũciharibu mambo. Andũ acio nĩ ndona andũ a wĩra mawĩra mararuta kwa mũndũ. Ĩĩ, ĩĩ. Ũrĩa wa mbere aciara na matirĩ ciana na Ibrahimu. Nĩ ndĩrona andũ arĩa nyandĩkĩte wĩra gũkũ matirĩ gũkũ othe aingĩ. Nani? Ũrĩa nĩ wa Topaz? Ũũi. Mũtigagĩthũkĩrie. Kai. Ta imagine mũndũ wa wĩra aciarĩra kũu. Na ũrĩa aciara atuo mũgai. Kumbe ningĩ mũndũ ũngĩ wa wĩra. Sara era mũrũme. No ũkorwo ti nĩ nawe, tonya kwa mũndũ ũyũ wa wĩra. Arera Ibrahimu ũguo. Ti mũirĩtu ũyũ wa wĩra gũkũ rĩ, ũmũthĩ tonya gwake. No ũkorwo Ngai endaga mũgaciara nake. Maũndũ mau ti magerio marĩa mageragio arũme. Ndũkanagerere mũndũ ũrũme na njĩra ĩyo. Tĩ nĩ testing. Ĩĩ, nyonete boy ĩngĩ thenema-inĩ ĩtũmĩte mũratawe atĩ thiĩ ũmũgerie. Ĩĩ, rĩu ũkorwo Eunice ena mũndũ, nake mũndũ ũcio akauga, Eunice nĩ ndamũtũma hau wĩiga Joy. Ũmũgerie-ĩ nĩgetha nyone kana ĩkorwo serious kana nĩ egwĩtĩkĩra. Reke ngwĩre magerio mau ti maũndũ ma gũtũma arũme atĩ magerio. O hau tĩri, tĩri nĩ wacoka tĩri. Ikarai thĩ. Ndũkanagerie. Hey, hey, we ũnjĩre biũ biũ biũ. Aizo we no wĩrwo ũguo nĩ nĩkĩtie atĩ tondũ ti ta tũragĩa nawe thi kũrĩa ũrege. Ehe! Ndona nginya aroya moko merĩ akauga nĩ ndingĩrega, ndingĩrega. Eh, ĩtiguo ndaigua uga. We no ũrege. Andũ a kamera mũtindorereria athuri aya. Eh, atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda mũturi marauga atĩa? Ate mesawa atĩ aya mũmarore no ũrege aico arauga arauga atĩ maũndũ mau ndatigire rĩu niĩ. Kuonekanire mũndũ ũmwe tu Bible-inĩ waregire wetagwo Jusufu aguthũkĩra mũka wa Potifaru, na nĩwe wiki tu Bible-inĩ worire. Aya matiarĩ ho, aya matiarĩ kuo, otherwise nĩ hangĩandĩkĩtwo meho nao. Nĩ ndĩramenya athuri aya marauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ, na nĩ wega, ũgĩ nĩ mwega tondũ atumia ao marĩ o kũ, na ndũngĩanĩrĩra atĩ nĩguo ũngĩka mame gũkũ ũcoke ũinũke kũ. Eh, rũgama biũ uge ndingĩka ũguo. Eh, eh, online akue online no arakuona. Eh, can you imagine mũndũrũme ũrĩa wandĩkĩtwo Bible-inĩ worire nĩ ũmwe tu, Jusufu. Now Abraham, father of faith, mũkaramwĩra tathi kũrĩa kwa mũirĩtu mũthuri ũcio. Ningĩ imagine, tondũ Bible ti nyandĩke, no kũrĩa niwe mũtumia rathimwo na ũrare wega. Agĩthiĩ akĩraga Ngai, Ngai, niĩ akorwo nĩ ũheaga andũ atumia, nĩ niĩ waheire mũtumia ũyũ, na ti ta mũndũ. Ici nĩ hakiri theri, niĩ ndahikirie hakiri theri, atĩ ndatũmwo gũkũ mwathani na ndatũmwo nĩ mama, gũtirĩ kwĩhitha, gũtirĩ kũhoria thimũ, gũtirĩ gũcema. Ngai wahingũrĩra open, ndirethwo, ndirekũĩrwo na baba nĩ gũkũ thiĩte. Araingĩra kwa Haga ugĩte, "Haga, Haga, hingũra, ndĩ haha Haga," na mama nĩoĩ. No matiramenya mũtumia ũgwĩtwo Sara hau tũgũthomaga nĩ amũtĩkĩria aciare. Athiĩ aciara kahĩĩ, Ibrahimu akena mũno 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 nĩ ũndũ wa kuona biũ nĩ arigithatha na arigithatha kĩhĩĩ na etĩkia nĩ mũgai. Tondũ ũguo Ibrahimu akĩra, tondũ wa ũguo akĩra Ibrahimu atĩrĩ, "Ingata ngombo ĩno ya mũndũ wa nja ona mũriũ, amu mũrũ wa ngombo ĩno ndangĩtuĩka mũkũgai hamwe na mwana wakwa ũyũ ũgwĩtwo Isaka." Tarora, language nĩ yacenjia. Mũtumia ũrĩa ũkũrĩte mũrũme, thiĩ ũingĩre kũrĩa, no korwo nĩkuo Ngai augĩte ũgĩe. Rĩrĩa ohokire kagĩa kahĩ immediately, kĩrĩa ndĩrenda kĩmũingĩre rĩu nĩ hau, ona korwo nĩ waheanĩte rũtha gũthio, nĩ hakinya handũ haha arauga atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ mũka ũyũ mbere ĩyo ndegwĩtĩtwo mũndũ mũka, etĩtwo ngombo, etĩtwo mũndũ wa wĩra, thiĩ kwĩ mũirĩtu ũyũ, thiĩ kwĩ ndungata ĩno. Rĩu ti ndungata anymore, mũndũ mũka ũyũ, ngombo ĩno, ngombo ĩno nĩ ũmĩingate rĩu na ĩthiĩ na mwana ũcio wayo, nĩgetha ndakanagae kĩrĩa gĩkĩa Isaka. Tamenya mũtumia ũcio akĩprotect nginya mwana, inheritance yake. I spiritually, I want to urge you and to ask you, anjai kũ protect violently kĩrĩa gĩothe gĩ gĩaku, kuma ũgima wa mwĩrĩ, meciria, kĩroto na kĩoneki. Protect nginya arĩa moragaga iroto. Amen. Protect Ngai Ngai ameherie arĩa moragaga cioneki, arĩa moragaga mũndũ ngoro. Protect your vision. Oh yes. Idea cianyu no korwo cigunĩte andũ angĩ. Ũkaria wega kĩndia wĩ nakĩo. He hĩndĩ twathiĩte ũguo tũkĩaria na mũndũ, tũkĩmwĩra no twende gũthondeka maĩ. Ĩ, hau hanyu nĩ haumaga maĩ mega mũno, tũngĩthiĩ twethe kambuni tũregister, twanjie kũpakaga maĩ maya. Ũrĩa tũraria nake athikĩrĩrie he ehe, wiki ĩyo ĩyo arĩ na kambuni ya maĩ. Wiki ĩyo, wiki ĩyo kũrĩ andũ makorwo metereire your idea. They own them, they go ahead of you. But from now tũrarũgama ta Sara. Ishmael must go, Ishmael must go. Ti Ruto. Ti Ruto must go. Ruto tigana nake ndangĩthiĩ kũndũ. Nĩ mũkenya ona atarĩ president arĩ o Kenya. Ciagĩrĩirwo kũrorwo gũkũ. E mũthuri wa itũra, e chief, e president, e raia ni sawa. No Ishmael nĩwe tũrandiru nake. That spirit ĩyo ĩtagwo Ishmael mena nyina must go. Oh, yeah. Tondũ maikarĩte haha magae rita rĩa mbere Ngai agiria mũndũ mecikia agae nayo ngombo ĩyo kana ĩyo yaciara kĩrathimo gĩkĩ kĩa Isaka kĩhĩtirwo kũhĩtwo. No ũkorwo nĩ ũgereire mau, no ũkorwo ũteng'eretio nĩ maũndũ, ũhĩtĩtwo mĩena yothe, ũhoete ũkanoga, ũkaigua ta ũkũ give up tondũ opposition nĩ nyingĩ. But I pray for you and I repeat again, Ishmael must go. Oh yes. Na Sara ndaragwagwa. Sara ona angĩokire deliverance orio ũrenda kĩ, angĩaugire Ishmael must go. Athi nduka-inĩ kũgũra mũtu orio ũrenda kiro cigana, Ishmael must go. Acemania na andũ a nduthi, Ishmael must go. Nginya matimenya mũtumia ũyũ athiaga kũ. Athi ha nyama ũrenda kiro cigana, Ishmael must go. Nĩ ũkũnyua thubu, Ishmael must go. Athi kwa nguo ũrenda ĩrĩkũ, Ishmael must go. Athiĩ toro wathi gũkoma, Ishmael must go. Kanua gake karĩ Ishmael must go. No mũthĩ ndĩrenda mũinũke mũkiugaga ũguo. Ishmael wehagĩrire maica-inĩ makwa, Ishmael wehagĩrire ũgai-inĩ wakwa na success-inĩ yakwa na anointing-inĩ yakwa na rĩtana-inĩ rĩakwa. Rĩu ũmũthĩ Ishmael must go. Oh yes. Tũtingĩtũra tũgiĩkaga, tũthithinaga na tũtirĩ kĩndũ, tũhunyũkaga na no ũrarĩra. Ũtũraga ngari-inĩ gũthiĩ nginya ũrathiĩ ũrũgamĩte nĩgetha ũkinye taũni mbere ya jamu. Ũinũkaga na ũtukũ, umaga estate na nduma, ũgacoka estate na nduma, and yet moko-inĩ maku matirĩ kĩndũ. Ũyũ woyaga thithino yaku kuma ũmũthĩ. Ngai witũ arotũrũgamĩria roho ũcio, roho ũcio ũrorũgama, roho ũcio ũroehera, roho ũcio ũrotũtigana na ithuĩ. Amen. Ngai nĩ aregire na indo cia Isaka. Rĩrĩa amenyire Eliezara nĩ akũgaya, akĩhe na Isaka. Rĩrĩa Ishmaeli aciarirwo, nake akĩhe Sara mwana. No ara protect. Ithaka oka, tũthomire mũhari wa mbere ugire nake Ibrahimu akĩhe Ithaka indo ciothe, everything, akĩmũhe indo ciothe. Ndiũĩ mũgereire mbara ĩrĩkũ, ndiũĩ biacara yaku na maica maku mahana atĩa, ndiũĩ health yaku na muoyo waku ihana atĩa, ndiũĩ wĩtĩkia waku ũkũgiĩte nginya, ndiũĩ kana wĩmenete nginya, ndiũĩ kana maũndũ maya magũtindĩkwo magũikĩtie mĩigua-inĩ na ithioro-inĩ na irĩma-inĩ na mahiga-inĩ mahana atĩa. No ngoro-inĩ yaku we nĩ ũĩ, ngoro-inĩ yaku we nĩ ũĩ what you have been fighting. Ũngĩcokia thutha mĩaka ta tara rĩrĩa wambĩrĩirie wĩra, ũkorwo wambĩrĩirie kũruta wĩra 2000 na thaa ici ndũrĩ kĩndũ, hau hena mũndũ, hena roho wĩ hau. Akorwo anjĩrĩire wĩra 2020 kuma hĩndĩ ya COVID nginya rĩu nĩ mĩaka ĩrathiĩ ĩtandatũ, something is not doing well, something is not doing well. Na nĩ twagaga gwĩciria gwĩka mathabu mau, ũkeyũria rĩrĩ, 1980 ndarĩ ha, 90 ndarĩ kũ, 20 ndarĩ kũ, rĩu 26 nginya iratũ nĩ thĩna na kũrĩa nĩ thĩna. Were Ngai ndagũthaitha rĩu nyingatĩra ngombo ĩno na mwana wayo, njehereria daimoni ĩno na ciana ciayo, njehereria roho ũyũ na ciana ciayo. Oh yes. Gũkũ kuma ũmũthĩ nĩ ũndũ wa maguta ma Ngai na nyũmba yake, gũtirĩ mũndũ ũkanjia ũndũ gũkũ ũgwe rĩngĩ. Oh yes. Na ndauga kĩa hinya haha, by the power of God, Yes. by the power of mouth, Oh, yes. by the power of prophet, atĩ Ngai ndakũreka gũkũ rĩngĩ. Andũ a kwanjia ũndũ ũgathira, gũkũ gũtirĩ ũndũ ũgũthira ũngĩ. Nĩ ũgeretie maingĩ magathira, nĩ ũigĩte mĩkawa ĩkahara, nĩ ũgeretie maya gũkarema, no we mwenyewe rĩ, kumania na rĩu na nĩ wega ũguo, Jehova Ngai hotia andũ aya rĩngĩ, Oh, yes. hutia andũ aya moko mao, atĩ kumania na ndagĩka ĩno, Ishmaeli nĩ ehere, Ishmaeli nĩ ehera maica-inĩ mao. Ishmaeli ndarĩ na wĩra maica-inĩ mao. Nipe muziki ya polepole, only instruments. Ishmael ndarĩ na wĩra kũrĩ inyuĩ, ndarĩ na wĩra rĩngĩ. Gũkũ gũtiragaywo nĩ mũndemesiki, gũkũ gũtiragaywo ũguo ũguo mũndemesiki eharĩirie nĩgetha agae thithino yaku, mĩaka yaku. Ũkiuma gĩcagi wokire Nairobi kuona indo na ndũrĩ gĩthayo nĩ ũrutaga wĩra, cithiaga kũ? Mĩanya ĩrĩa ĩkuaga thithino yaku, mĩanya ĩrĩa ĩkuaga ruo rwaku, mĩanya ĩrĩa ĩingagĩrĩra frustrations, Ngai wa igũrũ no ahote ũcio ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ amu nĩ twĩtĩkĩtie ũhũthũ witũ na ũũgũ witũ, Ngai ndangĩtũmenera guo. No atũthondeke tũtuĩke better, no atũthondeke tũtuĩke stronger, no atũthondeke tũtuĩke weapons cia kũruta wĩra wake. Make us be better. No korwo ndakĩrwo gũkaririkana you had an opportunity yahĩngacanire tekorwo hau hatiathire ona nĩ ingĩekire ũũ. Na gũkũ tũrĩ this Priesthood Fellowship Church, a house of sacrifice. I want to tell you something. Kũrĩ andũ matũraga matigirie, kũrĩ andũ matũraga hau matigirie, kũrĩ andũ metagwo matigirie, arĩa matũra maugaga ndatigĩtie hani. Ĩĩ, atĩ nĩwona gĩtĩ kĩu ta menya nĩ ingĩathurirwo ndatigirie hani. Nĩwona wĩra ũcio ũraheanirwo nĩ president, ta menya ma Ngai ũrarĩ wakwa ndiũĩ nĩkĩ kũrathire haratigĩtie hani. Ĩĩ, na ningĩ ĩrathurirwo gĩtĩ kĩna no ndĩratigĩtie hani. Ona ta rĩu ũngĩrora nginya senator, tondũ akĩrwo mũirĩtu tũkĩmenyana, no korwo aikaire haha kũrĩ andũ mamuonaga mathoma nao kana mawĩra-inĩ nao mawĩra-inĩ mau ma medicine, mamũroraga makauga ũrĩa mũtumia JJ ma na ndatigĩtie hani. Ona inyuĩ haha mũrĩ andũ mũtigĩtie hani. Kandĩ ũrĩa anyendete na ũrĩa anjĩkagĩra maũndũ na kũnyitĩrĩra ndatigĩtie hani. Ona kũrĩ na nyi, ona ni thaa ici kũrĩ marandora makanyona makauga mũndũ ũrĩa mareke ngwĩre ũrĩa ndatigĩtie hau. Ĩ rĩu ni ningĩ nĩ mũtumia wa Jei. Ĩ nĩ ndĩgũkorwo na Jei tondũ tũire na Jei ribarori ndatigĩtie hani. Ĩ Jei anjoe. Oh! Ate karĩ Salome. No ririkane ũrĩ wanu yake. Nĩ tu? Sawa. Nĩ tu no nginya oneo. Let me tell you, kwĩ thabarĩ ciĩtanagwo gwethwo delegates cithiĩ, ũgakorwo ngiuma ũmwe wa arĩa mangĩrathire, ũgakorwo watigia hani atĩ nĩ ingĩoirwo jeshi na kũingĩra KDF ndatigĩtie hani kumania na thaa ici, tondũ nĩ mwĩtĩkĩrĩte nduĩke mũnabii wanyu. Ndĩrenda kuga gũkũ gũtigũkorwo kĩndũ ta kĩu rĩngĩ. In Jesus name. Amen. Arĩa maranyona thenema-inĩ ici, TV, YouTube na online, na inyuĩ mũranyona wothe ũranjigua, ũhoro ũcio wa gũtĩmaga atĩ uma hakuhĩ ũkorwo nĩwe, ũgacoka gũgatuĩka tiwe. Ngai aronina ũndũ ũcio ũmũthĩ. Gũtirĩ gũcoka gũtigia hani. Akorwo kwĩ mbeca ciarĩ ciũke igĩtigia hanini, Ngai aroihingũrĩra ciũke. Akorwo he mũndũ warĩ oke, Ngai aromũrekereria oke. Kĩrĩa kĩhingĩrĩirio nĩ mũndũ, Ngai areheria kĩndũ kĩu mũndũ-inĩ ũcio akũnengere. Amen. Amen. Oh yes. Mũthuri ũyũ oririe Jehova, ũkahe kĩ? Baba, tondũ ma ndagĩtũra itarĩ mwana nĩ wanyimire mbegũ, indo ciakwa igathiĩ na mũgeni. Ke ngũcokie handũ heho. Wĩ mũruti wĩra mũno na kwĩrutĩra mũthenya na ũtukũ na gũthiĩ na marori ũtukũ stano na maguta kũndũ ũngĩhĩra ũhĩe na wĩ haha stano tũcoke tuĩke indo ciaku ciothe iriũragĩra ũguo. Ndũngĩhota kũruta wĩra ũcio wothe mũthuri na ũtukũ icoke ciũre. Ngai arokũnengera icio ciothe in Jesus name. You be seated. Shiro, gũtirĩ kũruta wĩra wa kũte. From now nĩ kwamũkĩra na gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mũndemesiki na gũtirĩ kĩrathiĩ na Ismaili. Did you hear me? Athikĩrĩriai. No ũkorwo ũrutaga mawĩra maya na ũgateithia andũ aingĩ. Wĩ mũheani mũno, indo ciaku ũnyitaga ũkahe andũ, gwĩkĩra andũ maũndũ, ciana cia sister yaku, cia brother yaku, your cousin, nginya hakuhĩ mũthĩne mũgĩteithia family icio. Kumania na ũmũthĩ, ndĩrenda kũmũtara kaũndũ na ndĩmũthaithe. Tiganai na icio cirĩtwo nĩ Maishimaeli na iria wĩkĩire andũ, wambe onawe wĩĩkĩre rĩu. Take care of yourself first. The remaining part of this year, take care of yourself. Ũkĩoyaga ngiri gwa cũcũ, ngiri ithano gwa tata, ngiri ithathatũ ciao. What about yourself? Take care of yourself first. Ndũngĩhota kũgayagwo nĩ ageni. Gũtingĩhotekeka andũ ana kũngĩ marĩage wega gũgũkĩra. We warario nĩ mbembe, mbembe ya gũthandũra nĩyo warario nĩyo, na gwĩ kũndũ gũkũrĩtwo ngiri ithano. You know, ona inyuĩ atumia no wega mũkĩrorage ona maũndũ manyu. Gũtingĩhotekeka mũhiki wa mũthuri waku arĩage wega gũgũkĩra na nĩwe mĩini. Wewe mĩini. Rĩu ũyũ athiĩ agakoroga nyeni ũguo cia kahũrũra, makarĩa na ciana tondũ marenda kũrĩa mĩnyongoro. Ararĩa ũguo nake wa mũyũ ararĩa wega kũmũkĩra tondũ wa mũyũ no gathimũ ang'ambĩria kri kri jei jei. Thiĩte TRM na ndatwara mwana agathake rĩu ũkwendaga ũkĩrorerwo tũgũikĩra tondũ mwana nĩ ũkĩenda gũkĩrĩa pizza na tũindo tũu twa mathako tũrĩhagwo akaringwo 80 na ngũkũ ĩrĩa ĩtagwo bucket ya chicken inn. Mwana akagũrwo chicken inn na akanyua na akanyua orange na hĩndĩ ĩyo mwama meini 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 we nginya maĩ aranyua ma mũberethi ndangĩabondi ma nduka-inĩ. Ona inyuĩ mũkorwo mũrĩ akĩgu mũno, mwakuwa wajinga sana. Ũngĩhotete kũremwo nĩ kũrĩa wĩ gwaku mũgeni arĩage gũkĩra wega, hau nĩho mũndũ agĩrĩirwo kuga ta Ibrahimu, indo ciakwa nĩ ningũcoka kũrĩa wega, ona acio angĩ nĩ maheo nĩ sawa, no ti marĩe kũngĩra. Rĩu haha nĩ ngũmeneka mũno nĩ wandanda, na nĩ ngona manjia kwandĩka nĩ atũthũkĩria. Rĩu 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 mũndũ mũthuri ũyũ nĩ ategũra. Na no ũrenda baĩ? Rĩu enda baĩ rĩ, nawe ngũkũne tu. Hau nĩho hagĩkorwo na thĩna, nĩ ngũruta mũno. Reke njage kũruta guothe. Ndĩhonokie. Mũndũ ahonokagia ũguo. Rĩu atumia na airĩtu nĩkĩo marauga Jane nĩ atũthũkĩria. Nĩ ũrĩa arũme matika, niĩ ndirauga matikaheo. But we mainly, how do you eat? How can your competitor be smarter than you? How? How on earth? How on earth? On this earth, kũngĩhotekeka atĩa mũndũ mesiki ndagĩrĩire kũrĩa gũkĩra ithaka? Ndiũĩ kana nĩ mũranyita ũrĩa ndĩrauga. Ikarĩra gĩtĩ gĩaku na thayũ na wĩtĩkĩre kwĩra Ngai, protect me from strangers. Oh, yes. Strangers should not benefit more than I am benefiting. Ibrahimu nĩwe wera Ngai, Ngai ũkahe kĩ? Tondũ ndagĩkorwo itarĩ mwana na rĩu rĩ, ingĩhera thĩ ĩno indo ici ingĩthiĩ nao. Nĩ hekũbatarania andũ manjie gũkĩra rĩu kũnegera position ciao na kũ protect your position. Na akorwo he mũndũ waikarire gĩtĩ-inĩ kĩrĩa wagĩrĩirwo gũikara, thaa ici nyita mũndũ ũcio eheria, na weheria ndũkarũgame, guthũkĩra hau nĩgetha angĩtua gũcoka akore weheririe na ũgĩikara. Tondũ kũrĩ andũ meheragia mũndũ na ndacoke, ũyũ agathiũrũrũka akona hona nĩ eherire. Ndũkanetĩkĩre kũ lose your position, your faith, your vision na kĩrĩa ũrenda gũtuĩka. Kĩrĩa ũrenda gũtuĩka. Kĩrĩa gĩatũmire thĩna ũkorwo kĩndũ gĩtagwo igoti na majaji magoti, nĩgetha argument icio igatwaragwo kuo. Ũyũ andunyire, ũyũ anjĩkire. Mũgũnda ndamwendeirie, ndandĩhire mbeca. Maũndũ mau mokagĩra nĩ andũ magĩkinyĩra indo ciao. Na ithuĩ tondũ indo citũ itirĩ na andũ individual, we are fighting with the spirits iria ihana mũndũ mesiki, iria ihana Ishimaeli maroho mau. We are fighting them spiritually and we are positioning ourselves again spiritually. Bara yothe yũkaga ya kĩroho ĩhũranaga nawe. You have to win it today. You have to win it today. Oh, yes. Akorwo nĩ ũrĩ nooks cia wanjia, ũndũ ũyũ ndũrĩkaga. We ndwĩmenyagĩrĩra, ndwĩyendaga. No ũtugane madam ũnyite ngiri ciaku igĩrĩ ũhe mũndũ, na hĩndĩ ĩyo we mwenyewe nginya maguta ndũrĩ. You cannot be giving when you have nothing. No korwo ũraheana by faith ta mũtumia ũrĩa maguta kanyũngũ-inĩ gake akĩrugĩra Elisha, makĩhoma, makĩrĩa mena mwana. If you are not doing it for spiritual issues, you are doing it a practical life. Don't hate yourself. Love yourself. Protect yourself. Ngai nake amũgitĩre. Nĩ tuonire rũcinĩ mbia nĩ irutagwo moko ma mũndũ nĩ thĩna, nĩ cira, nĩ mũrimũ. Ngai witũ arorũgamia maũndũ mau nĩgetha kwĩyenda-inĩ kwanyu mũtake your inheritance. Na kũhe inheritance yanathiĩ, Ngai wa Danieli ũrĩa weheririe ngama iria cianyitĩte mahoya make, arotũma mahoya maku makinye na manyitĩrĩrwo na irathimo ciaku icoke. Na kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩanarumwo nĩ mũndũ gĩthiĩ, na gĩkerwo nĩ mũndũ no gĩgũthira, gĩkerwo no ũkũharagana. Na ithuĩ twaugĩra mbere ya Ngai, gũtirĩ gĩkũharagana, gũtirĩ gĩkũgwa, gũtirĩ gĩkũrũgama, gũtirĩ gĩgũtithia. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Oh, yes. Sema amen. Amen. Stand on your feet. I want to pray for you and your hands and everything that you do.